Riri nĩ itura ria Kiano rĩrĩa rĩrĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, kuria kwa ihinda rĩa thikũ ithano matakoretwo na hinya wa thitima, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mararakwo na njĩra nene ta ũrĩa maratũtarĩria. Thitima ĩno yarengirwo na mĩthingi atĩ kũrĩ na amwe yao matakoretwo makĩrĩha bill ciao cia thitima iria mahũthĩrĩte, na hau nĩho maabitha Kenya Power matacũkire ikinya rĩa kũrenga hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ yothe nginyagia rĩrĩa marĩrĩha, ndeto ĩrĩa ĩtamakenetie oro na hanini. Kĩũria kĩrĩa tũroria kĩnene nĩ atĩ nĩ watho ũrĩkũ Kenya Power ĩrahũthĩra gũtinĩria andũ thitima? Angĩkorwo neighbors nĩo matakĩrĩhĩte rĩu, ũragĩthiĩ gũtinĩria arĩa angĩ nĩkĩ? Ũratinia thitima kĩngĩ-inĩ nĩkĩ? It's not fair at all. Aikari aya maratũtwara nginyagia mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kuona ũma wa hathara ĩrĩa matũngĩtio, na tũrakora ndawa cia arwaru hamwe na indo ingĩ thĩinĩ wa fridge no gũthũka irathũka na kũruta mũrukĩ mũru. Cushion ndũmagĩra na nĩ hũthagĩra thitima nĩ ũndũ wa condition yakwa, na ndĩna gĩtanda kĩhũthagĩra thitima, ndĩna ndawa onacio ciranindi gũkorwo ciĩ fridge. Thimũ ona yahora rĩ, ona ingĩ neighbor ahũragĩra rĩ, ngoka gũteithio rĩ, ona ingĩmeta kũrĩ na nduma rĩ, no ngĩtĩkana no ũngĩũka. Andũ arĩa marutaga mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nao no hathara maratara, kuona matiĩrĩga kũruta wĩra, thĩna wa kũrengwo kwa thitima ici gũkĩrehe kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Insecurity ĩkoretwo ĩ nene mũno. Rĩu andũ nginya makarigwo nĩ atĩa itũra rĩrĩ just the other day kũrĩ andũ meriga kũborwo magĩkĩrania. Anake aingĩ mũno, youth nyingĩ mũno ĩtũmagĩra internet, mawĩra ma kũruta wĩra na internet, na rĩrĩa thitima igĩtinĩtio rĩu nĩ kuonania wĩra ũcio nĩ wahingwo. Magirĩtie tũthiĩ kũrĩa tũmathaga nĩgetha tuone kĩrĩa tũkamarĩha matũtũmĩra bill. Kumana na ndeto ĩno, aikari aya nĩ makaĩte makĩenda Kenya Power gũtacũkia ikinya rĩa kũmacokeria thitima na mambĩke mĩhang'o ya gwethana na arĩa matakoretwo makĩrĩha bill ciao. Njĩra ngametĩrie thirĩ wao nĩkĩ matithiĩ kuo meĩtĩrie na kwarema ũguo mita tene nĩ ndonaga igĩtinĩrio, mũndũ agatinĩrio yake. Nobody is happy about this. So can Kenya Power intervene in this matter and rectify their mistake? And can also the national government respond to this matter? Promise yo matuheire ri magituhe toke nigetha tugitigie thina uyu wa gutinda tugikuithio mathina ma one another. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.